Githomo kĩa mbere. Uthoma kuma ibuku rĩa Ecclesiastiku nĩrĩo Siraki 48 kamwari kemwe nginya kainya ga kenda nginya ga 11. Thutha wa ũguo nĩ mũnabii Elijah wokire atariĩ ta mwaki na ciugo ciake ciakengaga ta gĩcinga. Nĩarehithirie ng'aragu kũrĩ andũ na nĩ ũndũ wa kĩo gĩake agĩtũma andũ mathiĩ makĩnyihaga. Nĩagiririe mbura yure na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, ona agĩikũrũkia mwaki thĩ maita matatũ. Elijah, kaĩ ciama ciaku ciarĩ cia magegania-ĩ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtĩĩa nĩ ũndũ wa ciĩko ta icio. We nĩwambatirio na igũrũ nĩ rũhuho rũnene, ũkuĩtwo nĩ ngari ya mbarathi, ĩgucĩtio nĩ mbarathi ĩtariĩ ta mwaki. Maandĩko moigĩte atĩ we nĩweharĩirie kũhoreria mang'ũrĩka ma Ngai matanatuĩka marakara, na ũtũme maithe mendane na ciana ciao, na ũcokie mĩhĩrĩga ya andũ a Isiraeli. Kũrathimwo nĩ arĩa makuonire na arĩa makuire mena wendani, amu ona ithuĩ nĩtũgatũũra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 80 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: tũgacĩrithie rĩngĩ Mwathani, tũiguĩre tha na ũtũhonokie. Tũgacĩrithie rĩngĩ Mwathani, tũiguĩre tha na ũtũhonokie. We mũrĩithi wa Isiraeli, we wĩikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, arahũka na hinya waku ũke Mwathani. Icokia, tũgacĩrithie rĩngĩ Mwathani, tũiguĩre tha na ũtũhonokie. Tũhũgũkĩre Ngai mwene hinya wothe, tũcũthĩrĩrie ũrĩ kũu igũrũ matu-inĩ. Ũka ũhonokie andũ aku, ũka ũhonokie mũthabibũ ũyũ wahandire, mũthabibũ o ũyũ mwĩthĩ watũmire ũkũre na ũgĩe na hinya mũno. Icokia, tũgacĩrithie rĩngĩ Mwathani, tũiguĩre tha na ũtũhonokie. Menyerera andũ aku arĩa we ũthuurĩte, na ũtũũrie rũrĩrĩ rũrĩa watũmire rũgĩe na hinya. Tũtigagũtiga rĩngĩ rĩ orĩ, tũtũũrie muoyo na nĩtũrĩkũgocaga. Icokia, tũgacĩrithie rĩngĩ Mwathani, tũiguĩre tha na ũtũhonokie. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Harĩriai njĩra ya Mwathani na mũrũngarie tũcĩra twake, andũ othe nĩmakona ũhonokio wa Ngai. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 17:9 10 nginya 13. Rĩrĩa maikũrũkaga kuma kĩrĩma-inĩ, arutwo makĩũria Yesu atĩrĩ, arutani a watho moigaga atĩ Elija no mũhaka ambe oke nĩkĩ? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, Elija nĩegũka aharĩrie maũndũ mothe. No ngũmwĩra atĩrĩ, Elija nĩarĩkĩtie gũka, no andũ matigana kũmũmenya, mamwĩkire o ũrĩa mendaga. Ũguo noguo onake Mũrũ wa Mũndũ erekeire kũnyarirwo nĩo. Hĩndĩ ĩyo arutwo magĩkĩmenya atĩ Yesu amaheaga ũhoro wa Johana Mũbatithania. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ciugo cia anabii nĩciakagia mwaki ngoro-inĩ cia arĩa macithikagĩrĩria,
na nĩciatheragia na cikerũhia ngoro ciao nĩguo ituĩke gĩikaro kĩa Mwathani. Ona gũtuĩka ũmũthĩ no twage gũcemania na anabii ta arĩa marĩ Isiraeli, Maandĩko matheru nĩmatwĩraga ũhoro wa ma, na makĩria ũrĩa Ngai atũthurire na agĩtũhonokia kũgerera kwĩ Yesu Kristo. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, tuĩka wa gũthoma na kũrikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩguo gĩkũhũnagie na gĩakagie mwaki wa rwendo thĩinĩ waku. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.